Mweri-ini wa mugaa ni ihinda riria arimi kaingi makoragwo makihaririria migunda yao ni undu wa kuhanda irio cia kimera kia mbura ya njahi na gukorwo mwaka uyu kuri na mbura ni undu uratuma marigwo ni uria mabatii gwika. Nimaga mbembe na mboco ona maembe no riu tuhingicigite ni undu wa kimera kia mwaka uyu to mbura yukite January tukarigwo tukuhanda ki. Mbura ino yaringirio mweri wa 10 na ndiri yakia nginya mweri wa January. Ceceni nyingi Murang'a ciakorirwo ikiona mbura ikirite uria makoo makiona. Kuona mbura iria ikoretwo ikiura ikoretwo iri nene ni itoretie irio imwe ta mboco iria ibuthiire migunda-ini na arimi ni maretigira uria magwika amu mbembe iria ire migunda itigetie hanini kugethwo. Kihingica gia gukorwo no kurathie na mbere kuura gigicungiriria arimi amwe kwihaririria kuhanda no kuringana na abithaa murugamiriri wa maundu ma riera kaunti-ini ya Murang'a aramoria mambe meterere amu ino ti mbura ya kimera. Mbura ino iraura ningwenda kumenyithia andu a Murang'a ti mbura ya ringa ya kimera koguo mbura ino ya kuhandirwo tigagikorwo ina mai. Arataara arimi gwithema kugetha gukiuraga amu ugunyu waya gucungiriria irio ciao kugia na thumu wa aflatoxin ni undu wa kwaga kuma wega. Gakauti kala kari hara iguru wa mbembe makarenga ikehera gakaheo ng'ombe riria kuri cenia hanini ni guko mbembe icio igiko ikiuma na uno mahote kugetha. Wa mbere ati mamenye kwina ugwati mbembe ici ingigethwo ihana o cigwo nyumba na ciageriwa ni ikobutha na irehe thumu uria tugaga wa aflatoxin na ikoragwo idina ona wako ni uguo no icoke nginya ciure. Urathi wa riera uria urekereirio wonanitie icigo nyingi bururi-ini iguthie na mbere kwamukira mbura nene ya makiria ma miririta 30 nginyagia muthia-ini wa mweri uyu. Ngiribotera Uhoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.